Ndamera niĩ nĩ hinya mũno gũkora atĩ Christmas atĩ nĩ njĩkĩrĩire maũndũ ma kũgũra nguo ya thigũkũ, tondũ ũndũ wa mbere nguo tũgũraga twenda, githĩ tiguo? Mũno na But mũno. Mbeca icio cia thigũkũ rĩ, no uge atĩrĩrĩ, mbeca icio ngũgũraga nguo na tondũ ndirĩ mũtharũkĩre rĩ, ta rĩu ũkoraga nginya wĩna nguo ingĩ wagũrire ũgĩkĩra rita rĩmwe na ũkĩriganĩrwo kana nĩ wamĩgũrĩte, tondũ Ngai nĩ atwĩkire wega. Ũkaiga rĩu Niĩ handũ ta ha rĩu ona kũgũrania maindo rĩ, na maindo marĩa ũragũra ona ũtũrĩte rĩngĩ marĩte, thiĩ ũcĩe na andũ arĩa matarĩ. Mbeca icio ũkũgũraga thigũkũ ndũthiĩ ũgũre children's home onakorwo nĩ mũrĩngĩti ũmwe kana ũgũrĩre twana tũu tũratũ kana tũcandoci twĩkĩre tũkene. Exactly. Yeah. Hau waria ma. Nyona andũ nĩ maretĩkania na ũhoro ũcio, kaba kũgaĩra ciana icio cia ndigwa, atumia a ndigwa, mũndũ ũrona ena thĩna genuine. Arĩa maroria, kũrĩ maroria atĩ Blessing Cheese araga kwendia thuruarĩ festive season nĩkĩ? Andũ nĩ mahingĩte na pia na andũ nĩ mahingĩte, ona mũirĩtu wa wĩra nĩ arendaga gũthiĩ off kũmũhe thigũkũ ya gwake, so agũcoka January. Ona Nginya nyũmba, nginya airĩtu a nyũmba thaa ici magĩthiĩte, mũndũ nĩ ehang'ie. Ngai mwathani, ũkĩre ũthambie indo rĩu, ma Jehova ta ithuĩ. Na niĩ ndĩracirora hau ngaciĩkĩra mathabu ngacitiga o hau. Ndũ. Indo. Airĩtu a Oh, wĩra indo. magĩthiĩte Christmas. Ĩĩ, nĩ mainũkĩte. Ĩ, by the way, ona wakwa nĩ arainũkire ira nĩguo na magacoka. Airĩtu a wĩra magĩthiĩte Christmas, rĩu nĩ ũtigwo ũng'ang'ane na maindo maku hau ũguo, ũgacoka ũkarigwo, ũgacirora, ũgacoka ũgacirigwo. Ĩ mwathani, ndũĩ niĩ na kaba ũnjĩre thambie, niĩ na kaba ũnjĩre na gũkũ Blessing njethe mbeca, nĩ njũĩ gũcietha, no nĩwona niĩ tũmaũndũ tũtũ twa nyũmba, ai we. Na by the way, tũkorwo twĩ tũritũ, ndũgatuonie ũguo. Nĩ tũnditũhagĩra, ĩ nĩ tũnditũhagĩra niĩ. Hena mũtumia ndĩ nake Tirisa ĩ, na ũmũthĩ nyuma nake tondũ nĩwe njĩtire athambathambia gũkũ na atiga thambia indo. Ũngĩenda gũthambĩrie rĩ, akamũiria mũirĩtu acoke rĩ, njĩra no ngũgũtũmĩra, nĩ mũtumia mwega. Ĩĩ, tondũ naniĩ nĩ ndĩ kĩgũta gĩa gũthambia indo, ta rĩu cia ira kuma thiĩ nacio ũmũthĩ ciuma hau. Mũndũ agũtũra. No rĩrĩ, mera atĩrĩ, kĩhumo. Nitakununulia dish washers. Haiya, kwĩna nginya no ũyũ ũranjania kũgũra dish washers, kwĩ nginya nĩ wendagia macini icio cia indo? No ndĩragũra macini cia indo cia andũ. Ĩĩ. Tigana. Aigĩte nĩ egũkũgũrĩra ũrege nĩkĩ, Tirisa? Ndũmwĩre Aca, okay. akũgũrĩre. Ũyũ mũndũ rĩu nĩ ndĩmuonire tene. Onete andũ aya ũtukũ ũyũ arangorera tarĩ mũthuri wakwa na ndona nĩ mũthuri haha nĩ athiĩ, ndikwenda. Tiga ũguo ĩ, tiga ũguo, nyoni rĩandĩkĩte mimi nataka huyu dem rĩu ĩ nĩkĩo Eko. ndĩraigua ngĩkwenda yo haha. Arenda ũ, Tirisa? Eh. Ndwaigua andũ makĩnjĩra hununuri mbure, we ndikwenda, reke thambie na moko. Ndĩna ndĩna ndirĩ na ndwara, nĩ ndarutĩte, ndĩramenyaga ndirĩ na ndwara, ndawacanga changamukia. Tirisa na ndĩramenya nĩ kũnjũku aranjũku haha, aratiga cikumuthũra akiumagara agũgĩtara noyo ũrĩcoka hau gũcikumuthũra hwainĩ. No ndingĩcitiga, arabu niĩ ndamenyerire gũkĩra tene 6, ngoragwo ndĩ thĩ. Oh, niĩ ndũngĩkora nyũmba yakwa ĩna gĩko atĩ tondũ mũndũ ndarĩ kuo, ai we. Ona araiga nĩ kũnjũki. Ndige ndakumuthũra ciana hakuhĩ, ndĩmathambie na njiki, ndĩmatige rĩu Nĩ hau. mũndũ Ndĩmere rĩu wandĩka atĩ huyo mtu atakuwa mfugo. Tiriza ĩĩ, no atuĩkire mfugo tondũ ndangĩkĩhota, aigirwo na pegi arĩa agena. Tirisa no wahikirie, Tirisa no wahikanirie. Na kĩ gĩa kũhikania mwana witũ? Nĩ kĩ ndĩ nakĩo gĩa kũhikania, Ngai? Atĩ no atuĩkire no chiwawa. ũmahikirie, mere no ũmahikirie, Tirisa, no ti makũhikie. Akikuingia sasa. Tirisa Huwezi sasa huwezi oleka, nitaoleka but sioleki Kenya, taoleka na mzungu. Tirisa no nginya haha mbendege. Ah, next year, God willing, nĩ ndĩrathokwo nĩ ngathi kuona mũthũngũ. Atĩ wewe ni wangu, ĩndĩ mwĩrire nĩ njũka ũyũ. Ũkĩra ciemba. Mararemwo, mararemwo nĩ kũrĩ, mararemwo nĩ kũiga, nĩ gwĩka atĩ kũrera mwana ũmwe, atatũ nĩo mekũhota. He? Ciakwa ithatũ kwanja ciakwa menya igĩrĩ nĩ ihĩ cia mbere cigũkwĩra we mzae wewe. We usirete acha muraya wakwa ni akwira we usirete iyo wewe we muraya araigire I'm the man of this house. Hau rĩu twauga. Mtu asijaribu kuleta kuletea mama yangu kiherehere huku. Ah, mimi nitakuwa nikisimama pale kwa gate. Nikisema mtu haingii, mtu haingii. Yo nĩ agũtũhũra. Ũcio rĩ Mũraya wakwa nĩ mũthuri, security gũkũ nĩ tight. Ndakwĩra. Ũguo nĩguo ũkwenda. Ati ati my better half aliacha kwenda kuangalia watoto shule. Ah. No mũndũ ũrenda nĩgetha ũnjokie arekondi. Nake. Wacha nikwambie ta makareke ngwĩra Blessing gũtirĩ kĩndũ kĩega ma ndacokire kũmenya ta wikarĩte na twana twaku ũcoke ũkorwo wĩna kaũndũ ũreka karakũhe mbia. Mũndũ Ĩĩ akenaga. nĩ ũyũ we enjoyaga mũtũrĩre ta ũyũ. Mũndũ akenaga mũno. Next Ĩĩ year I nĩ want ũyũ to we be this enjoyaga happy. mũtũrĩre ta Hiyo ndio furaha ya kuwa na boys. Ngai reke ngwĩre boys mũndũ mũndũ wĩna kĩhĩ we gĩkĩ gĩakwa mũndũ arogeria kũndehera ngoma haha. Ngai! Yeah! Ona magego no amunywo. Ĩna no ndĩratakire kĩhĩ na gĩa bata tondũ rĩu gĩkĩ gĩakwa rĩu kĩrathiĩ no gĩkĩ gĩakwa kĩrathiĩ grade 6 rĩu ũmenye nĩ gĩthuri rĩu nĩ kĩnene. Arabu ũmenye rĩu nĩ kĩnene nĩ kĩnorete rĩu nĩ kĩrĩa rĩu nĩ kĩreihũria. We! Kĩraiga no gĩteme mũndũ. Eh, no gĩteme mũndũ na Ngai atigwo arĩ Ngai. Ndakwĩra. Wana nĩ twega. Ati niko na stress aki. Mbona watu wanajipea stress? Rĩu kĩrĩa rĩ Angĩkorwo no ũragĩa ũkorwo hau stress cia kĩ? Angĩkorwo no ũkorwo hau no ũkorwo ndũrĩ na mũtu ũngĩhe ciana inbox me no mũmenye niĩ nĩ buatagĩrĩra nĩ mũĩ nĩ thiaga kũrora nginya mbica. No nginya laini yarie. Ĩ no nginya raini ĩkorwo ĩkiria. Inbox me kama unajua Ũndũ ũrĩa wewe wĩho ni nĩ atĩrĩrĩ njĩre andũ aya tuge atĩrĩrĩ andũ moke atĩ Angĩkorwo wĩ hau na ĩ genuine na nĩ ũyũ ona ndabuatĩrĩra ndoka ngũkora nĩma ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũhe ciana inbox me ndingĩaga mĩtu ĩrĩ ona ngĩthiaga kũhe acio angĩ. Ngai nĩ atũrathimire so Blessing tũtingĩenda nĩ kuona mũheani Blessing nĩ mũheani Blessing he kũndũ araheanire aragũrĩte ũragũrĩte mĩgũnda ĩngĩ ti 40 kĩ? Mĩrengeti 48. Ai. Imagine kĩhumo aragũrĩte mĩrengeti 48 akagũra indo nĩ ira ũraheanaga nĩ ira Blessing kana nĩ Saturday? Nĩ ira tondũ nĩ tũgĩkĩrire nĩ twĩ thaa 7 rĩu so nĩ ira.